Sara urokira hau riu hau tonona wedu riu muini hau andu aria othe makoragwo thiini wa the media space Kuroria TV Castro aciothe ukai tafadhali na heo microphone ingi ukai weo hario memerekagiria waru ino aciothe kirio gwika ni ukauga ritwa na kurio koragwo nigetha andu aya makamenya ati we wi guku etwanjia no nigetha acoke haria nigetha eke maundu macio reka maundu mega Mwathani agocwo muriega wai moko na iguru go Mwathani agocwo ni ngwenda moe moko macio manyu murorie family ya Kinyanya mumera Ngai ni akumahe thayo ni mwendete Kameme TV muthenya wa Sunday somanagia Kameme TV kuma thaa 5 nginya thaa 7 na njitagwo DJ McD somanagia na Karitei tabareta gukunguia na ni twendete Ngai muno koguo Kinyanya koretwo murata wakwa muno for the longest time aiko he mundu itangerekia muturire-ini wakwa ni kanderiko kande no gwetwo Kinyanya ngenda ukwirwo ciugo igiri riu no ingira kirathi kiria turi aria matigirwo na baba wao na mundu atigwo hau ni Ngai utwaranaga nake ithe tiguo thaa ici no rwega njire kiuge gikoretwo kihiko-ini miaka 17 atenge ikigaroia ngoretwo kihiko-ini gia ciari akwa 17 years na ndikitha thero na hanini so garoia tigo cogothi atendekia hakiko nigo ya kihiko ya kwari ngoretwo kihiko-ini for 17 years nikio ndoga munene atenga igwe igwe rauga atiberike wa kihiko hatakiri undu ngindauga munene kana wina undu ngi eni ba ukidora reke wone ri kana nguo nitore makdiro hero ya tafadhali Bwana asifiwe. Mwathani akumia muno itagwo MC Karaja wa Ng'endo na ngoragwo kura kwa nyumba itu TV each and every Sunday wakinya thaa 2 nginya thaa 3 cio tugo ngimurehera kigoco na Ngai wa muoyo murathime Kinyanya Ngai witu rokwe hinya baba nyu ne ahuruka witu ni kurorire tonda koria mami witu esiku Ngai amurathime na mwigere nitore MC Karaja rohero wega hau anyu aria baba wanyu orire ni ona umuthi ndiretha witu ungikorwo wi guku na ni wiguaga ni uri mwana na akoragwo mutangathi nena matuta maya takwa athuri aria me guku tandorera ona ni no ndiretha muthe Mwathani agocwo Bwana asifiwe na ni njitagwo Kuroria na ndutaga Kuroria TV wira witu ni kwendia mucene atumia maria ithi tugathiko tukawandika koguo nituroria atumia othe uthii na mbere na mucene aigu niguo tuone ki ya kuria niguo so handu-ini ha Kinyanya pole sana on behalf of Kuroria TV na Ngai wa moyo muhe umereru mahindi-ini maya thank you asante ucio ta Kuroria ria horo rwi umothe no muri ona Facebook papasi kuruma family ya Kinyanya ni njau Mwathani agocwo gitangathira imwe kwa imwe kuma gwa CWC jitagwo Charity Warren Select ndagathagira kuria kwa CWC TV to YouTube na Facebook ni Charity Warren no muthe ndina ngofia igire ndina ngofia ya Kinyanya TV na ngofia ya CWC ni mwendete Kinyanya TV ni murutagira wira mwega mwathie kuria gwa Kinyanya YouTube channel kou nikuo turutagira wira na tukarutira Kinyanya TV Kinyanya ni murata wakwa na he hindi anyumiriirie muno na muthenya uria anyumiriirie ka gym anjirire ni arandwara handu to ndari na stress akinjira ngutwara handu ukene andwarire Kirima na we Kinyanya we no anjekire wega tondu andwarire tugithie tukihoya mathaa maya na ngiinuka maundu maria ndacokire kumwira Ngai ni ahingitie Ngai witu akurathime na pole sana baba wanyu na baba witu me hamwe Kinyanya kirio gwika turire Charity rohero wega tafadhali Kinyanya tuere uyu ni athi handu onake akene papasi Mwathani agocwo hamari tomako njitagwo Mwangi wa Muthoni kana Jeffasi kuma kwa Murori TV na oho ni ngoragwo JCM TV kuma Wednesday thaa 10 nginya rĩrĩa ihanda themwe cia hwaĩ-inĩ tugikurehera cia rege
Kinyanya na family Ngai wa muoyo aromuhe thayo. Asante sana. Tore Mururi TV ruhiru wega. Madhani ya gosho rege. Niĩ na niĩ ngetwo Timo Castro kuma kũrĩa Castro Media, the biggest Kikuyu online media, na tigwete ya nĩ Ngai atukinyĩtie hau. Kinyanya pole sana, Ngai akũmĩrĩrie na family yanyu tũrĩ o hamwe. Asante, tupige Castro makofi. Praise God. Praise God once again. Amen. My name is Victoria Waititu. I'm a journalist and a digital content creator. Find me on all social platforms, YouTube, Instagram, TikTok, and Facebook at Victoria Waititu. Kenyanya, condolences to your family, and we are together in this for maombi. Oh yeah, thank you very much. Maito we utananyita aiga etagwo Victoria na wa Waititu governor. So ni mwari. Bwana Waititu athire ku. Bwana asifiwe. Muriega. Jetagwo Muthoni wa Maina kana DJ Sonny M, the DJ, the content creator. Kenyanya ndo waheire wira ndithi muno, thengio muno. Thaici iguru ri gwathanire ni undu wa maundu maria uragerera. Amwe murathime. Asante DJ Sonny, makofi. Mwathani agocwo. Mutikigethio guo. Jetagwo Wero wa Maina kana dada Sara. Da inspire guthaka ni Kenyanya. Na niwe wari wa mbere kuhiukia aya ngini da my box ite no makani blue tick Kenyanya akijoya tugithaka uguo ya njika comedy na ni nyinaga na ndire mundu ndesigo Yego gifeti ugatura na ifeti uko singo. Mwathani agocwo kanitha wa Macakaya. Hamare twajetagwo Milka Wanjiru wa Wambui, memerekagiria kuria YouTube etagwo Gikuyu Flavor Media na data nyarari ya Murang'a na Kenyanya ngutumire ndumiriri cia Macakaya na ngwire Ngai ni ari ukaga gukumiriria, Ngai ni agucoka ithenya riria baba wanyu arari na inyuothe mukite kumiriria Kenyanya, Ngai wa moya ro murathima na ndakanage guka kumurora. Asante. Nacio ni mainete na no marina, tumpigie makofi. Mwathani agocwo ringi. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nelly Wadejwa na memerekagia kuria kwa Nelly Digital thĩinĩ wa all social media platforms. Kũrĩ Kenyanya and your family, condolences, and may the peace of God that surpasses all the nations be together with you. Thank you. Asante, tumpigie makofi tafadhali. Praise God. Ni njĩtagwo Mombi wa Shira kuma kwa Mombi TV. Condolences Kenyanya. Asante Mombi TV. Mwathani akumio. Amen. Ni njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa guo gwa gĩikaro na Wambui na kũrĩ family yothe ya mũndũ gwitwo Kenyanya. Ngai aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Asante. Tuhurire Wambui ruhiru wega. Mwathani agocwo. Ni njĩtagwo Kĩhiki wa Gĩthomo and refuse me to say this. I refuse you. Say. Kenyanya ni akoretwo endadi harĩ niĩ. And ni aginyũkithĩtie ikinyo nyingĩ biũ. Na I'm sorry so much na Ngai amũhe hinya na nĩ ndutaga na kambuni ĩho nene mũno yũĩkaine njanene ya mohoro nĩ kameme kayũka mũingĩ maya na marĩa tũmũthagathĩire nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe kũnyitwo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu arĩ mũragũria wa bangi. Hoerai nĩ ngũruta wĩra kameme soon. Mwathani agocwo ringi. Ni njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Mwathani agocwo. Ni njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK. Angĩ manjĩtaga Kĩarie Kĩega. Na nĩ memerekagia mwena ũrĩa wa online. TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Na bado gũkũ nĩkuo gwitũ no haha ũguo. Na Kenyanya pole mũno. No waheire wira wa mbere ndakinya Nairobi na nĩ ngenagĩrĩra ũndũ ũcio mũno. Ngai akũrathime mũno na wa mũico biũ nĩ ndongoragia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Rari na nĩ njũĩ aingĩ nĩ manyonete gũkũ tukihanda mĩtĩ ya makorobia tukiuga tũnine ng'aragu tũnine thĩna na tũrũe na ũndũ ũretwo wa climate change na nĩ tũthiaga tũkĩaragĩria mbeũ njĩthĩ matigane na njohi
tugathi tukiruta wira ucio mwega wa Ngai na ni mwika wega ni gutunyitirira. Ngai amurathime. Asante sana Kiarie. Thank you. Aikari yake mende mwathani agocwo. Muri andu ega. Ngai ni amumenyereire. Riu ri murakiaga gukorwo mucanja mukite kwanja ta mutumia we na nginya ndonyi tutheke ndonyi cioneke haria kamera-ini. Riu ndirenda twike kaundu kamwe. Aya guoko gwaku uguo. Ha kuige straight. Nyo kuige ta straight. Riu kuige vertically opposite uguo. Vertically opposite riu toyo uri. Riu kuige uguo. Nyo kuige ti uguo. Muri andu ahonoku. Inyuothe nĩ mwĩkĩte ũguo. Ngai nĩ amũmenyereire na mũtigenda gũthiĩ kwa ngoma inyuothe. Haya, swing your hand, go swing ũguo kahora ũkĩroraga ũcio mwenzake ũcio mũikaranĩtie nake nĩ ũramũrora nĩ swing. Haya, mũringe rũĩ rwa ikai. Kaĩ mũhĩtanĩtie na mũtumia wewe wake mũgũtha rwama kuma Kameme FM, Kameme TV njĩtagwo Ndegenye na Ngai nĩ amenyereire. Ndamenya hena andu manjui na kihara makarigwo giathire ku ni muthuri uria ugwitwo Kinyanya muhurira irui rwega miaka iria thaisi tenayo ni aranjirire ena miaka teno nirio ahikanirie na aranjira nikio mutumia ona we serious no wega ugakara we sima na no wega ngwire muthuri uria no uranjetheire mutumia muhurira irui rwega na mutumia wakwe guku ndetereire athondekwo ageranie ndioera kindu ki ni mukwenda kumwana uci ndurugamio geithia andu twike andu uguo uci uria haria ucio niwe mutumia wakwa from now. Okay, mutiko muhurira ruhindi geratie joke njuge ni kwenda gucokeria mutumia wa Kinyanya ngatho. She has been very supportive. Atumia ara mwe guku nitiramenya no mwikire wira nani ate kihiko giaku giturite ni undu wa kindu kimwe na atumia muthikiriria haha o kiroko wokira we mutumia niturathikaniria atumia muthuri waku na tanda gutinda gukuria wako matia otiro tuihana atia umuthi uguthie ku agirire gucoka muhuko wake ambia kurutira ciringi 1,000 akonengere as many as the opinion atumia say aye. Marutero wako to leo to huroke. Pauwa. Ai athuri au ne ithero. Uria twekaga mere igana hwaini naguo. Tutigage kwani no for example. Kinyanya Ngai akurathime. Mam, wana no watheka. Riu ni ndakena. Na kajimu ni kwenda tubangira mutumia ugatua. Mubatha. Niĩ nĩ ngũgũra kanyatha ka Mũmbatha. Wagwĩka atĩa? Mũtumia nĩ tiwega athiĩ Mũmbatha. Nĩ tiwega akene. As many as the opinions say, aye. Niĩ nĩ ndaruta kĩnyatha kĩa Mũmbatha katim. Karĩ gĩthiĩ Mũmbatha na gĩtenge. Koguo ndegũgĩkĩra tũkuo tũrĩa twĩkĩragwo Mũmbatha. Ĩni. Koguo we nĩ waruta kĩ? Ndege. Na niĩ njĩtagwo mũthee ndege. Nye. Aya, thank you muno Makdi. He muthuri wi haha ndona eko mwanake. Ono ari kuhura uyu ya uyu. Aya. Itaneta aini aitu tondu aini ndenda DJ Makdi umabange wega. Kinyanya ni ari arata aingi muno na arata acio marutaga biashara nake na neo marugamaga nake. All the investors aria me haha tafadhali ndirona Karoli wa Perfume O'Clock ukai Kinyua wa Iratu ukai tafadhali ukai all the investors aria twi haha. Okay, investors ni kuga mundu